nake guku tuko tukimunengera kanya nigetha ona akigeithia muthikiriria na on top of that nigetha atucokie na thutha o kidogo aturute kindu gitagwo bu recap na kuria kungikorwo hakiri ni iratharirio kiria tuthomithitie thiguku irekira kindu kingi. Yeah, you are remembering other things. Yes. Na ni njui ati maundu ni megukorwo me mega muno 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 makiria. Etagwo wakiri gicuki wa nyingi thitwa kuria kwanyu twa kuria gwaito. Yeah, the tongue betrayed him. Yes. Actually he's from, we are from the almost the same village. Yeah, but you know you drank you refused the water. I've drank water from the Royal River. I'm telling you. So we ndungeta kuga ndingekuko ndingethi aza kana kugeitharia ngeithira mugeithanagia we na ni cia kuremire ndageria kumwira mukora tari scam ndambire kumu scam ukatani kumukoni nacio ngabire kwa tare kumukoni ndenda kumukoni nacio riu ici cia muri cia muico atumia tukwire reke tutige roro cio na icio ngikwira icio ri twambe turugamire hau uguo no ri wakiri na onake ri tungikorwo twina kuu gicagire riu twacamania na kuu uguo ri tukuhota kwaraniria wega niguo mukwaria wega tukwaria wega na mugeithia atumia na athuri kuu mutari na wasiwasi gutari ona mona ndungiciri ndungihuguka maita meri ati woneka ni kwageithania ithuĩ twina muoni tukugeithina twina kuu we twathi nawe gwitũ nyonaga ndageithanio kamba kwihugura ni kwamba kurora nigetha ngimenya nu ucio nageithagia atia it becomes tricky. Yes. Asante sana na no hinda ringi riega ria kunyitana na wakiri gicuki wa nyingi nigetha tumwe kanya kau wakiri reke tukunengererie kanya kau geithie muthikiriria no gitwire ona thiguko yaku irahanaga atia na to uguo wika utwe kindu gitagwo a small recap ya hihi ni atia twaragia tutanaruga mwaka. Karibu sana bwana wakiri. Thank you muno Mansaimo Nakata. Happy New Year. Happy New Year. Na muthikiriria wa Kameme FM ndakugeithia na Happy New Year. Nigucokia ngatho mbere muno tondu akona mwaka mweru. Niguo. Ni andu aingi marenda kuona no matinaona. No ithuĩ Ngai ni atuhete kanya gaka. Nderigirira muthikiriria nake ni ari na holiday njega. Yes. Na ni aragikenereire mambura. Na ni twakiri na kiriko tugitigana hamwe hindi ya December. Yes. Tukiuga andu matigathie gukigera ngero niguo tukione ndeto cia gukiaria na tukiariririe maundu makiriho. Tutanathie holiday ni twaririirie kana twekire introduction ya Succession kana ya ndeto cia magai na ni twagithiangite o kidogo na introduction na ni twakiugite Succession kana inheritance kana ndeto cia magai ni njira imwe ria andu mahotaga kwinyitira kana kugia na indo na ni twaririe maundu maingi makonainie na ugai na tugiririkana Mansaimo ni twaririe ndeto cia movable na immovable. True. Na tugikiuga matho maria makirutaga wira thiini wa indo icio na tukigweta tukiuga watho wa uria uhuthikaga thiini wa movable properties ni watho wa kuria kindu kiu kiri. True. Na indo ciothe immovable kana indo iria cienyitirire kumana na cienyitirire thiini indo icio watho uria urutaga wira ni watho wa bururi wa Kenya. Yes. Na tukigweta tukiuga watho uria uraruta thiini uraruta wira thiini wa bururi wa Kenya ukonainie na magai ni watho witagwo Law of Succession Act uria wambirire kuruta wira kuma mweri 1 July 1981. Na no twahutirie ndeto cia watho wa magai na ndeto cia mitugo na miikarire itu na tugikiuga mitugo itu kana thiini wa custom kana watho wa custom gatiba itu ni itikiritio urute wira so long as watho ucio ndarathie mugaru na gatiba ya Kenya kana na mawatho maria mari thiini wa bururi witu. No twakiaririe tukigweta uhoro wa magai na ndeto cia religion kana thiini wa dini uria dini na watho wa magai uhutanagia. Na haria twatigireire hindi yo tugitigana twaragia uhoro wa magai na maundu matatu maria mundu enyitagira kindu atakuthie njira-ini ya mawatho-ini ma ugai. Na kindu kiria twaragiriria ni twaririe uhoro wa joint tenancy iria tugire ina kindu gitagwo survivorship. True. Na hau niho twa discuss aga tukiuga survivorship
nĩ ũhoro wa kĩndũ gũkorwo kĩregistatwo jointly, andũ erĩ maregistatwo hamwe, na tũkiuga survivorship nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe akua kĩndũ kĩu gĩthiaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo. Na nĩ twarĩrĩire tũkiuga ũhoro wa mũnyitanĩri mana kana the 4 unities iria cikoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa harĩ na joint tenancy in a survivorship. Na one of the unit ĩrĩa twagwetire mũthikĩrĩria ngĩririkana nĩ unity of possession. Na tũkiuga unity of possession nĩ kuga andũ acio erĩ kana makĩria arĩa maregistatwo thĩinĩ wa kĩndũ kĩu, andũ acio maũnĩte kana mapossessete kĩndũ kĩu the same. Nĩ kũrĩ na that unit, so they possess it together. Na tũkĩaria ũhoro wa another unit twaugire nĩ unity of interest. Atĩ kĩndũ kĩrĩa maũnĩte kana kĩndũ kĩrĩa menyitĩire, indo iria kana rights iria menacio thĩinĩ wa kĩndũ kĩu, unene wacio kana ũnini wacio nĩ ũndũ ũmwe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga ena interest nene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Oho nĩ twaugire ũhoro wa unity of title. Tukiuga ĩno ĩmaanishaga document ĩrĩa ĩronania kĩndũ kĩu nĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ document ĩmwe. Na koguo kĩenda kũmenya no mwene ũthia kwĩ document ĩgakonia nĩ Muthoni na Karanja. Acio nĩo joint owners. Na the unity number 4 ĩrĩa twaugire nĩ unity of time. Tukiuga unity of time yugaga kĩndũ gĩkĩ mũnyitanĩire, mũkĩnyitanĩire kahinda kamwe. Gũtirĩ mũndũ ena kahinda kanini kana kanene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Very true. Na tukiuga nĩgetha gũtuĩke kwĩna joint tenancy in a survivorship, no mũhaka mũnyitanĩri maya kana these unities ici inya cikorwo cirĩ ho. Na tukiuga in case ya andũ makua arĩa marĩ joint, nĩ twaririe tũkĩgweta tukiuga atĩ watho ugĩte kũroragwo mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩguo gũkaciumwo ũcio nĩwe wakua mbere, na ũrĩa mũnini nĩwe wa survive. No harĩ handũ tutagwetire last time nĩ in case spouses nĩ magĩa mũtino wa barabara kana nĩ makua hamwe, na gũtirĩ mũndũ ũrahota kuga no wakua mbere. Watho ugĩte andũ acio erĩ kana those two spouses magĩrĩirwo kũnyitwo ta makua simultaneously. Simultaneously nĩ kuga makua hamwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, makua ũndũ ũmwe at the same time. Gũtirĩ at the same time. Gũtirĩ wakua mbere ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ wakua mbere ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Na koguo indo icio kana kĩndũ kĩu mauma nakĩo kiuma registered joint, rĩu gĩgũgĩthiĩ through mawatho marĩa makĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua. Koguo either igũthiĩ gwĩ ciana kana kũrĩ andũ acio angĩ. Na ngwĩciria hau nĩho twagwetete na nĩ twaugĩte ũhoro wa tenancy in common. Tukiuga haha nĩ harĩa andũ nĩ registered jointly, no nĩ shares ciao nĩ disclosed. Kana title nĩ yugĩte either we ũnyitĩte 40% kana nĩ nyitĩte 50%, na koguo mũndũ ũmwe akua kĩndũ kĩu gĩthiaga mũtaratara-inĩ wa mawatho ma succession. Na ngwĩciria hau nĩho twatigĩrĩire. Rĩu ngwĩciria we ũtũhete recap ya mũthemba ũcio rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩu tũkĩrĩ sawa, twagĩcoka rĩu kĩrathi nĩgetha rĩu tũhote gũtwarana nawe mwaka ũyũ. Na tũhote gũtwarana nawe kĩrathi-inĩ gĩkĩ gĩa kĩndũ kĩragĩtwo succession. Wakamũiria wĩharĩirie nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wega njarĩrie mũthikĩrĩria ndĩkĩmwĩre atĩ harĩa *462# hau nĩ ũkora hena box ithathatũ, boxes ithathatũ, ĩmwe yacio nĩyo kana boxes ithathatũ ciĩna mbia, na no ũcagũre ĩmwe yacio na ĩkorwo nĩwe ĩkuĩte ũhotani waku. Ngũririkanie no gũcagũra we na kumĩra wĩ mũhotani o ũrĩa gũtikoo na gweterera draw, nĩ kũmenya maumĩrĩra maikara atĩa, na nĩ wega wahana atĩ ona nĩ wĩragwo ũkerwo okorwo ũcagũrĩte box 4 na wakora ndĩrĩ kĩndũ ũkerwo box 5 na 6 ciuma na mũigana wa mbeca cigana ũna, gĩcagũre kana gĩthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye *462#. Na wona wakĩrĩkia kũhinya *462# na wacagũra kamwe ga tũthandũkũ tũtandatũ tũrĩa twĩ hau, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha ũkĩhingũre ũkĩone gathandũkũ karĩa wacagũra wehotanĩra kĩ, no gwĩkĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. Ĩka ũguo maita maingĩ ũrĩa kwahoteka, tondũ ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbere wĩhotanĩire ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte. Urumwe wetu nĩo vinya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara rĩ, gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Twĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na
no gwatanire na memba engi a Ngema aria maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũrĩ ũyũ. Wĩyandĩkithia vivinya thimũ yaku *483*777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku, hihinya *860*387#. Asante, thank you. Na no ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcoka he wakiri. Na he kĩũria ndeyũria, maũndũ maya tũkoretwo tũkĩaria, koguo nĩ maũndũ marĩa maroragwo mbere ya hihi twambĩrĩrie ũhoro wa succession. Maũndũ maya tũragweta kana especially maũndũ maya matatũ tũrarĩrĩria. Yes. Nĩ maũndũ marĩa mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua no mũtirabatara gũthiĩ succession-inĩ. Koguo maũndũ maya ũmaroraga nĩgetha makwĩre either nĩ ũgũthiĩ succession-inĩ kana ndũgũthiĩ succession-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njuge twambĩrĩrie na maũndũ maya matatũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũrora maũndũ maya matatũ nĩ makoraga maũndũ maya nĩ makuana mathiĩ manyitanĩra succession-inĩ. Ũgakora andũ mararũĩra indo ciĩna joint. Yes. Na indo ici itiagĩrĩirwo gũkorwo ci succession-inĩ. No ko nĩ marorete kĩambĩrĩria-inĩ maũndũ maya kana indo ici citiĩngĩa includirwo thĩinĩ wa list ya indo iria ciragaywo. Koguo andũ mamenyete kana makoretwo na ngũrani ya nĩ indo irĩkũ citwaragwo succession na nĩ irĩkũ itatwaragwo succession, nĩ gũteithĩrĩria kũnyihanyihia dispute kana kũnyihia ngucanio iria ciumagĩra. Tondũ mũndũ amenya atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo joint. Yes. Kũringana na watho gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthiĩ mĩtaratara-inĩ ya magai. Na koguo mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo kĩndũ kĩu. Mũndũ amenyete position ya watho nĩ agũtiga ngucanio. Yes. No hĩndĩ ĩrĩa andũ matoĩ, andũ makoragwo magĩciria kĩndũ kĩu kĩandĩkĩtwo baba na mũndũ ũngĩ, na koguo twĩna share thĩinĩ wa kĩndũ kĩu. True. No tiguo gũthiaga. Na maybe harĩ kaũndũ ingĩenda kũgweta mbere ya tumĩte haha harĩ joint tenancy. Hĩndĩ ĩrĩa harĩ na survivorship, harĩa andũ marĩ na common interest. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwendia kĩu arĩ wika. Angĩkorwo nĩ kũris kana nĩ kwendia, no mũhaka andũ aya erĩ marĩ registered makorwo makĩruta ũndũ ũcio marĩ kĩndũ kĩmwe. No angĩkorwo kĩndũ kĩregistrĩtwo in common, yes. Tenancy in common, nĩ kuga o mũndũ ena share yake. Yeah, true. Koguo niĩ no njuge nĩ ngwenda kwendia 50% yakwa niĩ njehere. Yes. Na koguo gwakinya hĩndĩ ta ĩyo angĩkorwo nĩ mũgũnda ũcio nĩ kũgayanio gayanagio nĩgetha gũgĩkorwo na taito igĩrĩ, tondũ rĩu nĩ kuma no mũraumanwo. No tofauti ĩyo na joint tenancy ya survivorship nĩ atĩ survivorship gũtirĩ kũgayanio. Nĩ either you own or you don't own. True. But in common you can own separately. Na koguo mũndũ no adiru na kĩndũ gĩake ũrĩa kwenda. Tareke tũranie atĩrĩrĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ ũhoro ũcio wa succession nĩ ũkaga nĩ wagwetire ũkiuga kaingĩ na kaingĩ ũkaga rĩrĩa andũ marĩkĩtie kũhurũka. Ngakĩra ngeuria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũma tũkorwo atĩ nĩ tũnyitanĩire kĩndũ na mũndũ na tũtigayũkanĩtie kana tũkerana kana hihi tũtirĩ na percentage kana hihi nĩkĩ kĩngĩtũma andũ makorwo me in such a situation? Harĩ itũmi ngũrani iria cingĩtũma andũ especially mathiĩ mwena-inĩ wa joint tenancy ĩrĩa ĩna survivorship. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ kweherera mawatho ma inheritance. Ũguo nĩ kuga nĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmanage your estate or your wealth management. So torĩa mũndũ andĩkaga will, ũkauga ndĩrenda indo ciakwa igathiĩ kwĩ mũndũ fulani. Yes. So angĩkorwo ndũkwandĩka will, no uge mũndũ ũrĩa ũrenda kĩndũ kĩu gĩgathiĩ kũrĩ we direct atagũthumbũrwo nĩ andũ angĩ, mũkandĩkwo mũrĩ joint. Na title ĩkauga this is joint tenancy. Yes. Atĩ in case wehera mũndũ ũcio watigara
kindu kiu gigathi automatically gutigakorwo na ngucanio gutigakorwo na ngucanio na gutire mundu kathi igoti-ini kuga ati ni ari na interest na andu nimekaga uguo na no kurekwo uguo na no ndireka uguo kinya wira-ini tondu ithu twina muthoni tutiroi no guikare uguo ni guthiaga uguo na mostly kuri spouses tondu marenda ku retain kindu giki thiini wa family tondu toria twakinya nitugukinya handu twariririe ni andu ariku magirirwo ni kugaya indo na niturikinya hau niguo na ni ukona hindi ria wathie mawatho-ini ma intestacy especially hindi ria mundu akwite atari na will gutire mundu utangi mawatho ni ugite ni andu ariku magirirwo ni kugaya from nuclear family to extended family to generations na koguo angikorwo ndurenda indo ciaku ikoyo ni agu na agu ukona indo ici ndirenda cikare thiini wa nuclear family either kuri mutimia akwa kana ciana ciakwa na koguo ukauga kindu giki twandikwo na mutimia gutire ciana igoka kurwira niguo na gutire mundu ungi goka kurwira kindu kiu ni giake that is one way ku retain indo thiini wa family the other one ni ogugite ni wealth management ya kuga indo ici kana tongoi wakwa ndirenda ugaikara ou na itari ho koguo ni ku retain control ya indo ciaku kinya utari muoyo especially hindi ria gukoraga ati muthuri akua ugakora riu extended family ni mari na thina na mutimia niguo na tondu ni wenda go safeguard interest yake kana ya ciana ciaku then riu ugakirehe issue ya joint tenants now tenancy in common nionekanaga muno especially kuri friends either tari wena mwina kata mukona ka float handu niguo muka ka float gaka ni turi register we waruta milioni 1 ni ndaruta 2 koguo we ukoya 60% ni nani goya 40% niguo na koguo in case of anything mundu mwatari ho kindu kiu githiaga kuri family yake tondu shareholding ni uikaine koguo yo irutagwo ihuthagirwo maita maingi ni business people kana entrepreneurs tondu murenda kuoni kindu in common tori thio gakora ni kuri na gikundi kiragura migunda gigacoka gigatinangiria among the members ugakora andu acio okoro ni tana maregistered thiini wa title jointly but in common ugakora title ni yandikitwo they own jointly in equal shares koguo hau ni haramenyeka mundu mwangekua share yake iguthie kuri family yake na koguo riu mawatho ma succession ma no kugaya riu niho maingagirira great tuguthiaga dirikana hau tukwaragia turari uhoro wa maundu matatu ucio ni undu umwe wa mbere uria twaria joint tenancy with survivorship koguo indo iria ciothe cie joint icio itiguthie succession undu wa keri ngwenda tuhutie ni kindu gitagwo nomination na haha andu aingi ni mekoraga mitego-ini especially ayuthi na andu aya mbeu njithi tuge riu mbeu njithi tondu nomination ni kindu gikirietitwo ni watho na kiugaga ati kindu for example nomination ionekaga kundu ta maita meri number 1 ni thiini wa subscription cia SACCOs cooperatives na number 2 ni kindu kiria twitaga discretionary pensions gwete ndeto cia SACCO tondu ha ni ho horo koragwo urituheire hindi ria wathie waingira SACCO kana cooperative ni ukoraga mundu ni aheo form na haria formu-ini ukerwo andika mundu uria ungienda indo ici kana kindu giki ura save githie kuri we in case ungikua itagwo next of kin na haria ni ukoraga ngiko mundu ndakire muhiku akandika girlfriend yake aiko mundu ni muhiku akandika either mutimia yake kana mamu wao kana kuringana na mundu uria ungi nao uria guthiaga ni ukoraga andu maikara muno ni tikaga ta mutugo kinya riu kariganirwo indandikite next of kin waigua we nao angikorwo andikite girlfriend yaku na girlfriend yaku ni mwatiganire no kio ngi na kana ringi ukihikania no ndo acenjirie formu-ini iria next of kin kana beneficiary watho ugaga ni wa nominate mundu ucio a benefit na indo ciothe iria ciri thiini wa account yaku thiini wa SACCO yo no nyita ukajokere either no ahingura SACCO
tuge ta Homuka Sacco niguo Homuka Sacco mukoragwo na shareholding either mweri no ikagia ngiri hau ugaikia igana niguo na nigetha utuike member wa Sacco eno kana cooperative eno ni waihoririe form ukiuga atiriri nie Mansaimo eke bra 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 niguo in case ingikorwo itariho yes tunyamo tutu twakwa njikagira guku yes tugathie gwe muthoni niguo na hindi wandika muthoni tondu mwari arata yes no mwaikaikara muthoni mwahitania no form iria wandikire haria ndiacenjirie mundu uria wa nominate ndwacenjirie ugakehikania ukagia ciana ugaikara oguo muthenya uria ukahuruka tuindo turia tuothe wa savete kuria Masaimo tugathie na muthoni tugetirwo muthoni tondu watho ugite nominated person thiini wa issue ya Sacco kana cooperative niwe ubenefitaga na kindu kiu na koguo indo icio cia Sacco-ini iyo cititwaragwo thiini wa mutaratara wa succession kana wa magai koguo urenda kwira andu atia haha ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũgĩcagũra mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka next of kin yes kana nominee tumetaga Yes. nominee thĩinĩ wa Sacco thĩinĩ wa cooperative thĩinĩ wa gĩkundi nĩ wega ũkamenyerera mũno tondũ indo icio citigathiĩ thĩinĩ wa succession na angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hau ndagakorwo arĩ part ya family ũgĩkua mũndũ ũcio agakorwo akĩbenefit kũrĩ ciana iria watiga kũrĩ family iria watiga na gũtirĩ kĩndũ family ĩngĩka aigua nĩ magacakaya mũno nĩ magacakaya tondũ wawe gũkua nĩ tondũ ũrĩa wakua indo na nĩ kwenda kũgweta Masaimo matimũĩ maũndũ maya nĩ monekaga mũno especially mĩena-inĩ ya borithi borithi nĩ makoragwo na police Sacco yes na Sacco-inĩ ĩno ũgakora mũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo harĩa ndarĩ acenjio na tiwe rĩu wĩra-inĩ na tiwe wĩra-inĩ thaa ici mũndũ ũcio ahurũka ũgakora girlfriend amenya nĩ andĩkĩtwo harĩa agetwara Sacco-inĩ akauga nĩ niĩ ndarĩ next of kin wa mũndũ fulani na marora record nĩ makonana nĩma nĩ wa nominatirwo nĩkĩo ĩtagwo nomination yes na watho ugĩte a nominated person is entitled to the benefits wow koguo wathiĩ harĩa ũkanengerwo indo icio thĩna ũkagera haha family yamenya indo nĩ ciarutwo Sacco nĩ mũndũ matoi magatengera igoti-inĩ nĩguo makauga gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ mũkuũ kĩagĩrĩirwo kũndirwo nakĩo igoti rĩtaheanĩte maratathi metagwo grant nĩ tũrĩkinya hau tũmenye grant nĩ kĩ nĩguo no watho ugĩte nomination ndĩkoragwo a subject to succession laws koguo andũ ũcio ũgakora nĩ morĩra nĩ kwaga ũmenyo na ũrĩa wandĩkanaga ta nominee nake ndamenyaga impact yes kana ũritũ ũrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ naguo koguo rĩu haha nĩ ta caution kũrĩ andũ before wandĩkĩte mũndũ ambe wĩcũranie na wĩyũranie rũciũ rĩ ona ti before wandĩkĩte mũndũ ona no wega mũndũ ayũria andĩkire ũ na ũkaririkana very important na ũgathiĩ rekondi-inĩ nĩ wega gũcoka rekondi-inĩ ũgathiĩ rekondi-inĩ nĩ wega ũgĩkinyĩrie ndeto icio ũkinyĩrie gĩcũkĩ wa thogori na ũngĩ ona wa kaba Mũndũ na andũ nĩ andũ atũ Sacco ito na andũ ũcio nĩcio no mũkorwo mamonominĩtĩte andũ na ti arĩa me mũciĩ na hota gũkora mũndũ ũngĩ nake nĩ fomu mũndũ nĩ kũnengerwo ihorie yes mũndũ agĩthira nayo kĩrabu ũgĩgĩthia harĩa ũkanengerwo cuba ĩmwe nake mũndũ ũngĩ agoka gũthathaya kĩharo ũkaiyĩte kandĩka mĩrĩ ona nĩwe ngwandĩka na namba ciake na ingĩkua menya indo ciakwa nĩ ciaku ciaku maitũ nĩguo ũhoro wama rĩu document icio ciendaga gũikara ikĩreviewagwo ona ithuĩ ta mawakiri nĩ tũkoragwo na Sacco itũ na o mwaka tũkĩrenew license mũndũ nĩ athiaga harĩa ũkandĩka kana ũgatik mũndũ ũrĩa wacagũrĩte next of kin no we kana ũkwenda gũcenjia wacenjia kũringana na the updated records ũcio nĩwe in case wakiri ahurũka ũcio nĩ wonengagĩrwo indo iria ikinengeranagwo nĩ mawakiri so nĩ wega mũno kũrora njĩra ĩyo na gũconcentrate mũno no ũra nominate bengi tondũ ona bengi nĩ koragwo na kĩrĩa fomu ĩyo no ĩrĩ maũndũ macio
now handå hothe å reka nomination kana å ra nominate må ndå kå benefit Yes. those are the rules but mostly ci applyaga thä inä wa sacco na cooperative tondå matho nä mahutä tie å guo na nä kä nyambä na kuga nomination is a creation of the law. Thank you. Thank you. Å ndå wa kerä ndiä ka no tå gwete kaå kau kangä ga kerä before tå breaking nä tå kugä te nomination ya sacco na cooperative harä kä ndå kä ngä gä tagwo discretionary pensions. Yes. Discretionary pensions å koraga nä hä ndä ä rä a andå ta kambuni nä mararuta wä ra ta gå kå kambuni on top ya NSSF Yes. nä koragwo na private scheme True. harä a employees macontributaga mbeca na employer nake aga contribute kindu ni tondu wa go secure retirement matuko maku ma thutha-ini now thĩinĩ wa pension icio nĩ ikoragwo na beneficiaries na beneficiaries acio makoragwo me nominees but tofauti ya discretionary pensions na issues ya sacco nĩ atĩ discretionary pensions ikoragwo na trustees. That pension nĩ harĩ andũ arĩa mamimanajaga na management yacio metagwo trustee. Yes. Mara hold indo icio on behalf ya members na koguo nĩ marĩ mawatho marĩa marutaga wĩra. Watho wa mbere wĩtagwo wa trust deed na trust deed yo nĩ koragwo na regulation ciugaga in case members yakuarĩ pension ĩno yake rĩ yagĩrĩirwo kũnengerwo ũũ ũngĩkorwo ũnominatĩte mũndũ watho ugĩte in the first instance mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo but tofauti ya gĩkĩ na sacco nĩ atĩ these trustees nĩ makoragwo na wĩyathi wa kũrora circumstances makona ndio mũthoni nĩwe wandĩkĩtwo harĩa no rĩu mũthoni ũyũ rĩ no thĩinĩ wa nĩ ateirwo na etanĩtwo atĩa no ũyũ ũkuĩte na angĩkorwo rĩu tiwe mũtimia na tiwe mwana na ti ndetainwo rĩ family rĩ ĩgũkorwo ha koguo trustees nĩ makoragwo mahetwo hinya ũcio wa gũthuthuria na magatua matua no mauge tũtikũrũmĩrĩra nominee gũtirĩ kĩndũ tũkũmũnengera indo ici tũgũcinengerana kũrĩ family nĩyo ĩkoragwo ĩ tofauti koguo trustees nĩ makoragwo na wĩyathi ũrĩa wa kũamua no kũnengerwo indo ici no sacco-inĩ na cooperative nominee ona angĩkorwo kũrĩa mwacemanirie ona ndũngĩririkana ũkarigwo ĩtonanire kũ no tondũ rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩ hau ũcio no ũkahũrĩrwo thimũ na no ũkagĩa benefits. Ai hwairwo mũthĩ nĩ wekĩra andũ aingĩ guoya andũ mũndũ acoke mabairo-inĩ tondũ nĩ ahingũrĩte gacako ahingũrire ona nĩ wacokia rĩu ekanyambe ngũririkanie mũthikĩrĩria na mũthoni aranjĩra twĩ live niguo mũthoni aranjĩra yes matuweka live kule meweka wakili pane nigetha andũ mone wakili ũraheana gĩthomo gĩkĩ nĩ weu very candid ngĩkũririkanie thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa ha star 462 hash nĩ star 462 hash au nĩ ũkora hena box ithathatũ ona tũkĩheagwo ndeto ici tũraheo nĩ wakiri ona egeria mwena ũcio ũngĩ nĩgetha ũinũkie kanyamũ ta andũ arĩa angĩ na no tũgũgwetha nĩgetha tũkĩmenyekana ona nĩ wamũkĩrĩte indo maũndũ maku maikaire atĩa no waigua atĩa nĩ star 462 hash ũcagũre mwe ya box icio ithathatũ ciĩ hau warĩkia gũcagũra box ĩrĩa kuona nĩwe kuĩte mũnyaka waku hwainĩ wa ũmũthĩ ũgũcoka wĩkĩre harĩa amount gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ĩkoguo maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24.
Asante na Ngai kuririkania ngathĩti ya PD rĩu yoete ikinya rĩa mwanya gũkũrehera mohoro hakuhĩ nawe nĩ tondũ ũramĩthomera thimũ-inĩ yaku ndĩracabithio maratathi-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie gũthaitĩra mĩtitũ na nĩguo wĩgwatĩre ngathĩti ya PD hau ũrĩ kũhĩtũkĩra People Daily app ingĩra harĩ ha Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM Kameme kayo kamoinge reke tucoke hau maundu marituhira wakiri tondu kiuria kiu ni a very genuine question. Yes. Hihi kungituika ati we ni wahuruka na next of kin kana nominated person yo nake ndakiriho uria guthiaga ni ati kindu giothe kiria kia fall under nomination kindu kiu gitire available kuri mukui ndangĩkĩheana na will gĩtingĩandĩkwo iru-inĩ yes na ndangĩkĩheana ta gift na gĩtingĩthiĩ succession-inĩ koguo nĩ kuga mũndũ ũcio the moment yakua indo icio automatically ithiaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kana nominee nĩwe twĩtaga nominee na koguo family ya ũrĩa ũkuĩte matirĩ na kĩndũ mangĩclaim kumania na nominee yes now nominee nake angĩkorwo indo ici anengerwo nake akue riu hau uria wandikitwo nio mekaga succession tondu niko nake da nominated mundu tondu we niko nominated no kindu giki the moment ya nominated giatwikire giake absolutely yes na koguo either no akiheane no akiandike wiru-inĩ na no kigayo mawatho-inĩ ma ugai koguo angikorwo mundu andikite mami wao na mamu wao ni akua succession ya mami wao egikwo kindu giki gigekirwo ta kia mamu wao okay angikorwo mundu uria wekirite ti wa family riu mundu ucio kuri ari na ni akua yes andu wao magekira indo ici thiini wa succession ta indo ciake wow tondu indo iria igayagwo ni indo iria ciena ritwa ria mundu ndungigaya kindu gitari na ritwa ria mundu koguo gucokeria kata mundu ucio egukua andu ake kana andu aria kuringana na watho ugite nimo magiriirwo ni kumugaya acio nimo makugaya kindu kiu riu angikorwo mundu ni akiandika uguo murauga guku mundu agiikia tubeca hau akiwin yes ugacoka uga tubeca tutu ri reke ndituikia haria sako-ini tuhurukage hau tugiage ka interest ukimenye no ukiri umuthi na ciurire uhoro wa ma ija guteithia family yaku ija guteithia family na andu anyu very true. Haya reke tuthonge thiini wa ikiro kiu kingi ni twaigua uhoro wa umetire what discretionary pension so reu discretionary pension ni ngugite ni haria andu riu macontributaga yes na trustee ni makoragwo na wiyathi wa ku decide indo ici cikugayanwo atia cikugairwo mundu uria nominatetwo kana cikugayo na njira iria ingi koguo hau ni mathia mageka investigation na no nguhe a good example there was a time ndari na case ya mundu ahurukite na kambuni yao ni yari na this discretionary pension mundu uyu ni ahikanitie tene yes no magicoka magitigana na mutimia agicoka akihikia wa keri na magiko hiki wa kanitha niguo na mutimia ucio agithie akihika kundu kungi na akigia ciana uriku riu uria wa mbere yes matigana agithie na akihika kungi but now muthuri thiini wa kambuni yao ahikia mutimia wa keri ndaririkanira guthie gucenjia maratathi niguo kuria gwa sako kuria kwa pension nigetha mekire the current wife muthenya uri muthuri ucio akuire mutimia uria wa mbere akirwo muthuri ni ahuruka niguo na ni akwandikite ino wa pension koguo mutimia ucio agiuka agiclaim pension na nona kwina mutimia ungi yes koguo board of trustee ya force rori gwika investigation imenye mutimia uyu wa mbere ri
no ũyũ wa kerĩ tondũ wa kerĩ nĩ oka kinya na certificate ya marriage Yes. gũgũthiĩ atĩa koguo eventually indo ici ciagayanirio maita matatũ mũtumia ũrĩa wa mbere tondũ nĩwe wandĩkĩtwo akĩnengerwo 30%. Yes. Mũtumia ũyũ wa kerĩ ũyũ wĩho current nake akĩnengerwo 50%. Nake mami wa mwanake nake akĩnengerwo 20%. Ũguo nĩguo wĩyathi ũrĩa Board of Trustee ya discretionary pension makoragwo nayo. Ĩno ĩgĩrĩko ciarĩ sacco na cooperative. Ko ciarĩ sacco na cooperative mũtumia ũrĩa wa mbere ona matiganĩte ũcio no ngĩanengerio indo ciothe. Ona ũyũ kana certificate. Ona ũyũ kana certificate tiga certificate arĩ kinya rĩu na marũa makuma igoti-inĩ makuonania nĩwe representative wa estate. No watho nĩ watho na nĩkĩo tugire nomination is a creation of the law. Na watho ũrĩa ugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka. Koguo angĩkorwo nominee nĩ mũndũ ũtarĩ related na family. Yes. Ũcio no ku benefit. Unless nĩ discretionary pension. Koguo nĩ wega gũkorwo andũ marĩ careful. Na kinyagia hĩndĩ ĩrĩa andũ maragucania mũkarora mũkamba kũmenya indo ici rĩ cirĩ sacco-inĩ. Cirĩ cooperative. Na angĩkorwo cirĩ cooperative-inĩ rĩ no wandĩkĩtwo as a nominee kana next of kin. Mwamenya ũguo mũkamba mũkamenya angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wacagũrĩtwo kũrĩa andũ matacagũraga mũndũ. Yes. Magatiga blank. Rĩu angĩkorwo ciĩ blank rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ithiĩ through succession. Andũ aya angĩ no moke macigae tondũ gũtirĩ na nominee. Yes. Handũ hau nĩ haritũ. No tumire tuthiĩ tũkarore maratathi macio wega. Twandĩkĩte ki Ora kĩrĩa twandĩkĩte. Tondũ ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ na gũtiũĩkaine. Na ngagĩciria andũ aingĩ nĩ mekorete thĩinĩ wa mĩtego ĩyo, especially now when it comes to nĩ warĩ na mũtumia ũgĩcoka rĩngĩ mũgĩtigana agĩtwarithia maica make na mbere, ũgĩcoka nawe ũkĩona wethe mũtumia ũngĩ mũkĩgĩa ciana na mũgĩikara we ũhorerete we ndũrĩ na maũndũ maingĩ. Gwakinya nĩ ihinda rĩu rĩa gũtuĩka atĩ nĩ wahurũka, ngwĩciria hau nĩho kizungumkuti rĩu gĩũkagĩra. Nĩho nĩho ũhoro ũritũhagĩra. Hau nĩho rĩu ũhoro ũkoragwo. Na rĩu hau nĩho rĩu ũkoraga ndia nĩ yarika. Na nĩ every other time trustee mekaga investigations ciao. Nĩ mũndũ ekũheo wĩyathi rĩ wa kũdecide ũndũ rĩ rĩu nĩwe ũkwamua ũrĩa kwenda gwĩka. Ta rĩu acio ũguo maamũire. Rĩu acio ũguo maamũire na mũgĩtuĩka na nacio magĩtuĩka contented. Tũtiarĩ satisfied. Mwena wako ndiarĩ satisfied na client wako. Na tũkĩ-appeal. Na twathiĩ appeal tũkĩrwo ũcio nĩ woni wao na gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũcio nĩ woni wao. Tũkĩ-appeal rĩa kerĩ. Yes. Kinya appeal ya kerĩ tũkĩrwo ũcio nĩ woni wao na nĩ mawatho mao. Na nĩ mawatho mao. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Yes. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa maheo kĩndũ kĩu gĩtagwo discretion. Yes. Discretion nĩ kuga you can do what you feel is wĩna wĩyathi. Wĩna wĩyathi wa gwĩka kũringana na woni waku. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru thĩinĩ wa situation ĩyo. Koguo rĩu ndũngĩra mũndũ ũrĩa kũ exercise discretion yake kana wĩyathi ũcio ahetwo nĩ watho na mawatho mao ndũngĩmwĩra ũrĩa akũrutithia wĩra. Koguo no aũrutithia wĩra na njĩra ĩtagũgũkenia. Yes. Na watho nĩ ũkĩheanĩte mĩtaratara ya gũkĩ-appeal na gũgĩthiĩ kinya magoti-inĩ gũkĩringana na ũrĩa watho ũrakiuga. Angĩkorwo mũndũ ndanaiganĩra. Nĩguo. No rĩu haha waiga ugire harĩa rĩu ha sacco cooperative, there is no question about that. Sacco na cooperative hatirĩ discretion. Koguo ũngĩthiĩ magoti megũkwĩra atĩa? Wathiĩ igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ igoti rĩgũgũthomera watho. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ igoti rĩngĩka. Igoti hau nĩ harĩa hakinyaga rĩu ũkerwo moko ma igoti rĩu nĩ mohe. Na rĩethe mũndũ wa gũgũtaũrĩra watho ũcio. Tondũ rĩu watho gũkwĩra nĩ cooperative. Aya ũgũkwĩra Cooperative Act ĩrauga in case nominee kana in case a member nĩ akua indo ciake whether it's shares kana contribution they will go direct to the nominee. That is the rule kinya bunge gagĩcenjia. Angĩkorwo bunge ndĩgĩcenjetie watho nĩ watho na igoti rĩtingĩũka rĩ exercise
discretion harĩa rĩtahetwo nĩ watho angĩkorwo watho nĩ express then ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo koguo no ngĩthiĩ igoti-inĩ na example icio ciothe ndakũhe kinya icio cia borithi sako na kĩ macio nĩ macira makoretwo igoti-inĩ na igoti rĩkauga kũringana na watho then ũyũ nĩguo mũrũngamo angĩkorwo nĩ sako na nĩ cooperative gũtirĩ na mĩgariũrĩra igoti-inĩ no angĩkorwo nĩ discretionary pension rĩu nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara atĩ in case trustee nĩ mauga ũndũ ũtanagũkenia then no ũthiĩ ũgakĩ-appeal kũrĩ CEO wa Retirement Benefits Authority na angĩtua itua rĩtanagũkenia then nĩ gũkĩrĩ Retirement Benefits Tribunal na koguo nĩ gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩyo ya gũgĩthiĩ gũgĩcokia cira riko agĩkorwo ndũnakena kũu nĩ discretionary pension no sako na cooperative magũthiĩ rekondi-inĩ macio mũreka karatathi karĩa ka mbere nĩguo mauge wandĩkire ũ ũkĩandĩka nginya namba ciake cia thimũ na namba ciake cia thimũ ona before maybe toko before andũ anyu makinyĩte indo ikoragwo icomoretwo ũgĩkinya ũkerwo it's too late. Thank you reke tũgĩcokereria tu na ũkĩhutahutia macio twahutahutia tondũ still Ngai atũkinyanĩria twĩna no tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tondũ ndeto ĩyo watũhe nĩ njega na reke njuge nĩ njega na no igune andũ amwe tarĩu Muthoni no agunĩke mũno na ndeto ta ĩyo tondũ etakĩrĩ mũhiku ithuĩ nĩ twagunĩka tũcoke maratathi-inĩ na kũrĩa tũhithagia tũnyamũ twitũ ona nĩgetha tũgakĩũrĩrĩrie twandĩkire no ũkorwo twandĩkagĩra bypass nĩ aturiandika kina nani pale asante nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa ũraria cia box nĩ tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki ningĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona Njaramba-rĩ ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici etio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000 ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000 ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ nisi inamerera twagũthathaiya njire inamerera twagũthaithaiya oroya kwagatha Jehova Kitagwo Martin wa Janet nĩ njendete tabarĩra ya kũhũmũka kwa jamani Saimo hĩndĩ ĩrĩa arahe mũndũ gwĩtwo kata ng'ano cia Biblia ng'ano ciragwatinda reke ngwĩre ĩyo tabarĩra ndũngĩeherera nĩ mambo yote kameme kayo ka mũingĩ Mwagotosha Deakin College of Hospitality and Beauty rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Deakin College nĩmanyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group nĩmarahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa yakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 54. mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamoingene kameme FM kameme Wimbo
rwa ithaa rĩrĩ. Asante. Ona tukenda kugarura mundu gwitwo Joseph Wainaina. Rwitagwo Shiro by the way. Yes. No no wega twambe turekererie wakiri maundu maria twirwo muthi ni maria metagwo maituanda maundu ma utiga mundu na kindu gya gwiciria haya ni tu mohoro wa nominations na dono na ta handu hihi ona ho turugire hau tuku discussaga na mundu gwitwo Kata especially ungikorwo hihi mwina survivorship either na mutumia kana spouse na in the process ni mwatigana maundu macio maroragwo atia in case kungituika ate hihi na wake mwandikire kana ne akwandikire na agithiaga na kana no athire no kwa family ingi what happens when maundu tamacio mangituika na maumira undu ucio no urore na njira igiri kuringana na uria mwahikanite na gitumi kiria giatuma njuge uguo ni agikorwo mwahikanetie na njira ya kuheo certificate. Yes. Yani mwina certificate. Koguo ni kuga mugitigana no muhaka muthie mwike divorce. Yes. Watho wa divorce ni ukiri uri rumagirirwo na mwarikia ku divorce ni kuri watho ungi witagwo matrimonial properties. Matrimonial property ni kuga tondu ri ni mwatigana ri indo iria mwari nacio hindi o mwahikanetie ri ikugayanwo atia riu hau ni hari watho ngiokaga ugetwo Matrimonial Properties Act yugaga kindu giothe kiria kiandikitwo jointly kigayanagwo 50-50 uma hau tondu ni spouses ndera ume hau ndaiheja muno uke hahangi andu mohiki ma andu tuhikanagia hahangi hando ya mokaga nito ukanitothie in case mutigane. Yes. Kogo ne kuga mwatigana oguo. Ogo meranira kamuigo. Yeah. Ukamwira nao go I stay. Go I stay. Yeah. Mwatigana na njira iyo. Ne kuga haha ni muri na indo ciandikitwo joint. Yes. Na ciena survivorship. Yes. Kogo ne kuga atia. O mundu gutire mundu ngiga kindu gike ni giake. Kana tigi yake. Niguo. Na nigetha riu mweheranirio. Mutigithukanio. Yes. Nekuga no muhaka interest ciuma the 4 unities no muhaka ci separateo na ci separateo nekuga riu no muhaka angikorwo ni title deed. Yes. Ethie iko subdivision nigetha mukigaya ni mweheraniro niguo kana mundu umwe agetigire ucio ngi. Yes. Either ni muthuri agetigira mutimia ka mutimia agetigira muthuri but kinyagia hindi iyo no muhaka riu title ikigarurwo nigetha etigare ritwa ria mundu uria uranengerwo mugunda ucio. Yes. Na angikorwo ni kugayana muragayana ni kuga then mugunda no muhaka wiko subdivision nigetha riu title ikiumeire igire ituike gutuika cie joint. Riho niho thina ukagira. Hau neho oranda wona. Hau neho wakirithina ukagira. Sere thina. Automatically. Koguo ngi advice andu atiriri. Aikoniro na mutigaturania na mundu ucio to mundu ne agea na kinwanu wake ambiriria ri. Tiga kumwandikithia anything. Tiga kwandikithania. Ta mundu agurira indo ciake. Mundu ne agurira indo ciake. Nada matuikete umwe. Okera matuika kindu kimwe. Mundu ne athukuma indo ciake. Ethoro riu oro uyu ri raritoa. Tondu ringi no iga on process another na ni kuri andu by the way ona magikorwo mundu ucio ni andikithirie mundu kindu kiu na agicoka kiriganirwo ni guthie gukawagarura kana makagayane nditiguo na hindi yo ni njira nyina mburu ni ndi mugunda na nyukie ni ndacoka ni ndaringa thi riu iguage ika icio ithano ri ni ciathie wakiri ugira muthikiriria uhoro ndakena muno Mansaimo kwambiriria mwaka wega. Thank you. Na muthikiriria ndakihoka ni akinyita uhoro ucio na ni maundu maingi tu muno tungiaria tondu maundu mathia maciaranite niguo na no turikiaria maundu macio bado tuli maundu-ini maria matatu riu ni hindi twahutia wa keri na hindi yo ingi ni tukaria kindu twitaga na Latin donatio mutis causa bas kana gift in contemplation of death kana indo iria mundu aheanaga wirigereire ni ugukua na nitugakirora maundu macio tukione uria gugithiaga. Azadi thank you wakiri no gino tuko mwega. Thank you. God bless.